Thank you, Mom. Na the liaison officers, ohare amore morogame, Governor menye mwegoko. Thank you. Niodo wa mother, Governor, asante sana. Na unaona nimepata kipochi on your honor. So thank you, keep coming. Asante sana. Area MCA. MCA karibu. Yaseme jabu. Mpigieni makofi mazuri ndio tuendelee na program. Asante sana. Modhani agosho rege. Your Excellency Dr. Kimani Wamatangi. Karibu sana hapa Kiganjo. Our MCA wa hapa Ngenda, Mheshimiwa Joe Kigara, Mheshimiwa Kongo Smart, MCA Kiamwangi, Mheshimiwa Wanjiro Keguro, nominated MCA hapa Kiganjo. Mheshimiwa Jeje wa Murege, karibu sana. Our Chief Officer Nkoroi, and all protocols observed. Modhani agosho rege. Hamarito makwa ne Julius Kahura wa Weru na ni undu wa tha cia Ngai kanyiha muno ndita MCA wanyu mbere yanyu muthenya wa umuthi na itanamba kwaria ni to ni twaigua twina ageni ni ogwenda tu kumuhe kumamba mahe mamugeithie na nigetha njoke na nie ndimwarerie kiugo kimwe sawa sawa. Na Governor maitu uyu ndagakiume guku uguo. So gwenda kwamba gukaribisha Mheshimiwa Wanjiru wa Kiguru oke atwarerie na getha tuthie na mbere na program. Asante sana. Tumuhure ruhi. Andu a Kiganjo muriega. Watoto mambo. Excellency, the Governor. Murega. Asanteni sana for coming. The MCAs, our colleagues, minority, Kongo Smart, na Kahura, na Chiaria Kiganjo, Gaine mwega, na ede ciothe. Poleni sijawaita watoto kama sijui. Hamaretwa njĩtagwo Wanjiru wa Kĩguru kuma mwena wa Mudoro kana gũkũ Kiganjo na nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai nga nominate the time MCA wanyu tũrutithanie wĩra na Kahũra. Governor muthenya wa umuthi ndaigua ndatĩĩka muno na ndanyiha nĩ tondũ nĩ kwĩrĩga gũkorwo na gĩikaro ta gĩkĩ o haha tũrĩ na mũndũ ũrĩa warĩ gũkũ athiũrũrũkagĩte akiuga gũtirĩ wĩra ũrutĩte. But today I want to confirm and to these parents and these students that indeed Kiambu County Government pamoja na MCA kuna kazi imefanyika. Hani undu ucio tugucokeria ngatho ningwira maingi rimwe tutihotaga gukwira kana we just assume you are the governor, you should work for us, but we indeed appreciate, and as I called you earlier, true, you are a super governor. God bless you. Ihinda rĩrĩ narĩo rekehe Mheshimiwa Kongo Smart nigetha nake atugeithie gake etagwo kanini kogi. Thank you muno Mheshimiwa Kahura mugathe governor twendete Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi MCA wa itura rĩrĩ Mheshimiwa araheherera hena kaundu wariganirwo riu no nie ngumũrũgamĩrĩra hata mũthigari tondu nĩ njũĩ ngĩrĩ mũraihu kũmũkĩra na nĩ ndĩ mũirũ gũgũkĩra. Governor he kaundu kamwe ndariganirwo nĩ atĩ mundu ucio uraigua tukiaria uhoro wake we thibitarĩ mandari mwiki wega. Rwimbo ruria waiguire rwa campaign rwahitire Kenya ngima ruria rwari namba 2 ruria ainagirwo no kagombe githĩ tiguo. Mwanake ucio atũraga ofisi gwakwa ukaha eha kan mwanake ucio nĩ atũraga ofisi haha uyu nĩ ari kĩheo kĩnene mũno uyu na mwanake uyu mane ariganĩirwo nĩ mundu ucio ndamuheire wĩra. Rwimbo rũu waririkana Governor rwari namba 2 nino nyende mwanake o matumunyite no mumenya muno uwe inagira UDA biu na Governor tondu nawe wacagũrirwo na UDA
mamona kio no nyende tumuririkane ta thirikari ya county. Thank you. Hau nĩ hega. Asante. No tũrathiĩ wega? Twĩ sawa? Ihinda-inĩ rĩrĩ itanamba kwaria bado na heshima mũkĩnjohere nĩ ngiunire protocol. Nĩ wega nyambe he mheshimiwa JJ wa Mũrĩgĩ. Karibu sana my brother. Our governor undu twendete muno Ndagitari Kimani wa Matangi, ajumbe a county assembly ya Kiambu matongoretio ni minority leader na mujumbe wa guku Bwana Kahura murata wakwa na Kungu Smart my brother na andu a Kiganjo muriega.